Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 45, kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge cierĩ, Senate na ya bũrũri ĩgũtanyĩte kũgĩa na gĩikaro na Kanjũ ya mangabana hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumincha, minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na woruti wa wĩra Florence Bore. Gũkorwo Kanjũ ya mangabana nĩ amwe arĩa matanekinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ ũtuthũrĩte ndereti hiũ, kamĩtĩ ĩno ĩkiuga mangabana aya matirĩ maroya mũgomo ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. From today's demonstration, I can now believe the doctors when they say the government ran away from them. They have run away from the committee, they have run away from parliament. How else are we supposed to have this conversation? This was a meeting that was meant to bring everybody into a sitting and find a lasting solution to this problem. And you can hear from Dr. Oluoch that these things began in 1971. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, ona thengia wa gũkorwo mangabana makoretwo makiuga matirĩ na mbeca cia gũkinyanĩria mendekithia ma marĩgĩtarĩ, o rĩu nĩ ta maremetwo nĩ kwĩyaria. Honorable Chair, how am I going to argue for extra resources for Anne Waiguru? And yet she has no respect for me. She has no respect for the Senate. She has no respect for any of these members of parliament. Tell us what to do with this bunch of arrogant governors. Either we starve them the budget or we can make a painful and emotive decision to return the health back to national government as much as we are saying we defaulted. Mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ ũtigĩte a Kenya ingĩ na kĩgirĩko magĩetha ũrigitani, mangabana rĩu makĩrĩkana nĩo mabataire gũkuithio mũrigo ũcio, kuona nĩo marekĩra mĩhĩnga ya kũũnina. Kenyans are bleeding. So I'm asking myself, if patients are not there, where are they? Specifically, maternity. We are going to stay home despite the canes, the threats and everything. We will stay home until the government, both county and national, come from the strike that they began 7 years ago. Ona minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa maũndũ ma wĩra matinekinyia. Thamanji ĩrĩa ĩrutĩirwo Kanjũ ya mangabana yathanĩte mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩyo tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.